10 mweri wa gatano mwaka wa 2017 nĩ ceceni ya Inooro TV. Haha nĩ Kĩmũrĩ, haha nĩho tugaga atĩ nĩho tũmũrĩkaga marĩa maraire, marĩa mekuo na marĩa megũka. Rĩtwa rĩakwa nĩ Michael Jenga, twĩna njamba ya wĩra na 3 months counting o rũcinĩ no tukũ. He mũndũ ũnjĩrire kũgeithio mũno etagwo Reverend Karĩo. Oh, okay. Reverend Karĩo akoragwo kũrĩa kanitha ũmwe wa PCA kũrĩa Mũiga. Nĩ mũthuri mũkũrũ na aranjĩra nĩ aratũhoera. Amen. O atĩ no aremwo nĩ ithaka na atĩ na mbeca no nĩ egũtũhe mahoya. Na mau nĩmo mega. Macio nĩmo mega. Mũthenya wa ũmũthĩ Michael tũraria ũhoro wĩgiĩ ũkabira na ũndũrĩrĩ, na nĩ ũkũririkana nĩ twĩrĩga kũgĩa na maumĩrĩra ma CIA Factbook thĩinĩ wa thĩ. Agĩkũyũ nĩ 22%, Baruya nĩ 14%, Luo 13%, Kalenjin 12%, Ikamba nĩ 11%, Kisii 6%, Meru 6%. Tũgacoka tũgoka kĩndũ gĩtagwo others. Others nĩ 15%. Na others acio nĩo makoragwo marĩa? Rĩu others nĩo tũkũria nĩa, na atĩ gĩthurano gĩkoragwo kĩrĩ ndũrĩrĩ ona ũngĩrora Jubilee na 21% ningĩ ya non-Africans, Arab, Asians. Ĩyo ĩroka atĩ nĩ 1%, na ũngĩrora kĩama kĩa Mheshimiwa Beatrice Senator na ũcoke ũrore kĩama kĩa andũ arĩa a mwena wa tuta nĩ ndũrĩrĩ ici ithano: Gĩkũyũ, Baruya, Dholuo, Kalenjin and Kamba. Ũngĩrora formations nĩ tũkũrora tũrie atĩrĩrĩ, siasa cia Kenya na ũndũire na ũkabira. Ngĩũrora rĩ, ũkabira ũyũ rĩ, nĩ kwanja wanjirie tene mũno kana nĩkĩ? Tondũ tũgĩkũra nĩ twaiguaga cũcũ akiuga atĩ andũ acio a rũgũrũ, njoka na reri, mera. Professor njĩraga kũrĩa kwao kwarĩ na mũthũngũ warĩ na igorugoru, nĩ igorugoru maumĩte na kũrĩa South Africa, nĩ marĩ na igorugoru. Rĩu atĩ nĩ athondekire, nĩwe warĩ mũthũngũ, nĩ athondekire mũthako wa kũgucia ĩtagwo tug of war, kana nĩguo ĩtagwo. Rĩu rĩ, mwena ũrĩa rĩu nĩ camba, kwĩna Agĩkũyũ na kwĩna Njaruo. Rĩu Agĩkũyũ nĩ ũndũ wa kũrĩa tũwaru rĩ na matikũrĩa wega rĩ, mwena wa tuta nĩ ũndũ wa kũrĩa ngima, na rĩu andũ a mwena ũrĩa makĩgucia Agĩkũyũ. Chua! Atĩ gathuri kaikarĩte thĩ hau kamũgĩkũyũ rĩ, gacokire nyũmba gakĩoya rũhiũ gakiuga ndũtũ inciahota kũgucia aruthi. Koguo ũhoro wa ũkabira rĩ ũcokete nginya mbere ya independence. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Senator Beatrice Elachi akĩrũgama gĩtĩ kĩa Dagoret North. Geithia eroreria Kĩmũrĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Thengiũ mũno Ndĩritũ, na ũndũ wa mbere njokeria andũ a Dagoret North ngatho nĩ atĩ nĩ twakĩyumĩririe tũgĩthiĩ tũgĩka nominations citũ na njĩra ya kuonania nĩma nĩ twendete kĩndũ gĩtagwo na gĩthweri amani, na tũkĩrĩkia na Ngai nĩ mwega na Ngai agĩtũma tũgĩcinda. Tũcokerie Ngai ngatho na ndĩmacokerie mũno mũno ngatho kĩroko gĩkĩ, na njuge niĩ nĩ ngenaga tondũ niĩ ũhoro wa atĩ ũreta andũ ndũrĩrĩ, ndũrĩrĩ, niĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ niĩ ndĩ Mũkenya. Ũguo no njarie Gĩikamba na njarie Gĩthweri, njarie Gĩkũyũ na njarie Kĩmbaruya gĩkitũ. No no wara Ũguo thĩinĩ wa maũndũ macio rĩ, ici nene ithano no ho rĩ, no njuge ũguo Ndĩritũ atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ tũragia Ngai ciũria nyingĩ mũno itarĩ bata mũno, tondũ rĩrĩ ũrarega kũria Jehova rĩrĩa wagĩakire na ũkĩũmba thĩ na ũkĩrehe ciana cia Isiraeli nyũmba 12, thĩinĩ wa nyũmba icio 12 he ũrĩa Ngai arathimĩte, he na arĩa Ngai augaga gũkũ nyũmba ĩno nĩ ndauga mũtikuona democracy ĩno mũrehaga, mũkamba kwĩyũria atĩ rũrĩrĩ, rũrĩrĩ nĩ Ngai wanjirie rũrĩrĩ. Thank you ciana, Senator Beatrice. Tuta Richard, mũmera waragia Gĩkũyũ no ũrĩ wa Longonot, ngeithia eroreria Kĩmũrĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Namenya nĩ gũkĩamba gũkĩgeithia erori othe a Inooro harĩa hothe marĩ, na ngĩtuge Ndĩritũ ũguo mũraiga ndũrĩrĩ, no ũngĩcemania wĩ mũmera rĩngĩ mũndũ nĩ aiguaga ruo tondũ wacemania na Gĩkũyũ ũkoria atĩ he andũ wacemania nao na hau. Ndacemania na andũ erĩ na mũmera ũmwe. No ndĩraigua nĩ maratwĩta ndĩa waru. Ya no ũkamaka mũno kwanja mũno tani ũrĩa ndĩraigua rĩngĩ ũkamenya biũ nĩ waigua ũrĩa mũthuri ũcio oiga. Kana rĩngĩ ũgathiĩ handũ ũkaigua tondũ mũndũ nĩona nĩ wanyita thimũ nĩ waria kĩnjaruo ũkaigua mũndũ nĩ anjia gũcuka mera. Na nĩ wamenya he mũgĩkũyũ ũtarĩ wona mũmera. Rĩu no ũngĩthiĩ gĩkũyũ-inĩ ũmĩre mũgĩkũyũ ũcio. Mũndũ ndonire mũmera form 2. Ya ũngĩthiĩ gĩkũyũ-inĩ wĩre mũgĩkũyũ ũmwe atĩ mera nĩ irĩ mĩting'oe. Noguo gũtũra etĩkĩtie. No taguo he mũmera ũtarĩ wona mũgĩkũyũ. Koguo ũngĩthiĩ mera-inĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ gĩkũyũ nĩ kĩrĩ mĩting'oe noguo gwĩtĩkia. Twina George Gicini. George Gicini rita rĩake rĩa mbere gũka thĩinĩ wa Kĩmũrĩ na anjĩraga wĩra wake nĩ wa kũruga rami na atĩ we ndendaga kũmenya mũndũ kana nĩ mũgĩkũyũ kana nĩ mũmbaruya nĩ ũrĩa ũramũgũrĩra rami. George Gicini geithia andũ thĩinĩ wa Inooro thĩinĩ wa Kĩmũrĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Gicini wa Mũngai gwitũ nĩ Rũmuru na ndageithia akenya othe. Haha ũmũthĩ ũguo twerwo twarĩrĩrie ũkabira nĩ njũĩ gũtirĩ ũkabira. Ũkabira nĩ rĩera ikoragwo ihũhi tondũ ũmũthĩ ũyũ ngari iria citũ cia gĩkũyũ ciũkaga Nairobi njaruo ingĩrega gũka itingĩthondekwo nĩ andũ. Kũrĩa kũrakorogwo gĩkũyũ nĩ kĩaregire gũkoroga nakuo gũtirĩ korogwo. Koguo ũkabira nĩ heho nĩ huhi gũtirĩ ti atĩ nĩ ũkabira ũkoragwo wĩho tondũ gũtirĩ matatũ yanagĩrĩra hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nĩ ũrahaicwo nĩ njaruo ĩno ũrahaicwo nĩ gĩkũyũ. Koguo na gũtirĩ gũtikoragwo ũkabira no mĩario no ũkaga hĩndĩ ĩrĩa tũretha mũthamaki na nĩgetha tũgĩthiĩ tũgĩtaragĩrio thamaki ũrĩa wonekaga nĩ kũrugagwo nyama ĩgekĩrwo cumbĩ no gũtirĩ hĩndĩ mũgerwo nĩ mwarugĩrwo cumbĩ ĩkĩrwo nyama. Wakiri Ndegwa Njiru. Asante sana. Nyuma hakuhĩ kũrũndana na Wangũi wa Ngĩrĩcĩ atĩ kura yaku kana nĩ ya Karuco na kana nĩ yake. Nĩ twonana nake na njĩra atĩ nĩ twambire kũmũhũra mũno mbere ya tũkamenyana na ndamwĩra Gĩkũyũ augire atĩrĩrĩ itoya ino ciĩkaga atĩa nĩ kũnunganĩra kũnunganĩra inunganĩra itoya ĩngĩ itoya ĩngĩ ĩmwe kana thutha ĩmwe kana thutha twagĩcemania ndakĩmũria we ndwĩciragia no ũtũbatare watũtigire gũkũ thĩ ũthiagĩra o kũrĩa igũrũ. Ndamwĩra rĩu ĩ winya ũrĩa wika ũgũrũkagia ndege kũrĩa igũrũ yambagia no ndaigua ta mũkũnyua gacai nĩ mũkwaria. Nĩ ndagĩa na invitation no nĩ ngwĩciria ũhoro wa kũrĩa ngima nĩgĩkiuge atĩrĩ mũrĩ topic ya mũrĩ nĩ njega mũno na mũthenya wa Saturday nĩ ndacokire gwĩciria ũhoro wa topic ya tribalism nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkaga ma endorsement ya president. Rĩrĩa mũndũ agĩtwa Duale ambĩrĩrie kwaria ndanaigua wega nona agenda ona ĩmwe ya Jubilee ambĩrĩrie kũbũra mũng'ethanĩro. Twarĩ na mũndũ aumĩte Coast akĩnjũria atĩrĩrĩ bwana wewe katika mkutano wa Tumbili bwana nyani afanya nini huku? Tumbili ya leo nyani ya leo aragia atĩrĩrĩ angĩkorwo mũcemanio nĩ wa Tumbili unaongea maneno ya nyani kwa nini? Ngĩmenya tribalism ĩkoragwo kwĩ andũ nginya thĩinĩ wa Animal Kingdom kwĩna division ya Tumbili na nyani. Koguo rĩu tũkorwo tũgĩciria Tumbili nũ na nyani nũ thĩinĩ wa mũjadara ũyũ. Atĩrĩrĩ thĩinĩ wa East Africa Kenya nĩ bũrũri ũkoragwo wĩroreirwo mũno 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 na nĩ bũrũri ũkoragwo na mbere kahinda gatarĩ kũnene thikũ ithiangĩte hanini nĩ tũrarĩ na President Magufuli na nĩ arariũkire na araria no ũndũ ũmwe ũrĩa aririe ũhoro wa ukabila atĩ Kenya nĩ tribes nyingi mũno. Reke twambe tũthikĩrĩrie. Nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Rais hapa, nikamuuliza Kenya mna makabila mangapi? Akasema ni 42, lingine limeongezeka la 43 la Wamakonde. Na mimi nikamwambia kwamba Wamakonde wako Tanzania, wako Msumbiji, sasa pia kumbe hapa Kenya pia kuna Wamakonde. Kwa hiyo tunazidi kuwa karibu. Lakini mimi nikamweleza kwamba sisi tuna makabila 121. Lakini tumekusanywa katika kabila moja la Waswahili na Watanzania. Nina uhakika kwa makabila hayo machache 43 mkishikamana, na mimi ni lazima niseme kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu, mambo mengine yote Kenya ni excellent, tatizo ni ukabila. Najua maneno haya yatawachoma kidogo, lakini lazima niwaambie hapa hapa, muumalize ukabila. Ukiisha ukabila, Kenya is the best country. Ni maoni Mugwe wa ngoro akiuga atĩ tukimaliza ukabila Kenya is excellent. Na no tũgũcoka tũthiĩ tũgĩthikagĩrĩria o Tanzania ũyũ mũndũ ũgwĩtwo president Mwalimu Julius Nyerere, nake nĩ arĩtie kaũndũ keho onake ngwĩciria menja meroreire thĩinĩ, tondũ Kenya nĩ bũrũri wendetwo, na Kenya nĩ bũrũri o mũndũ wothe wendete gũka. Ũngĩ travel na rĩngĩ tũthiaga na Twitter kũrĩa Israel, na ũgĩcoka ũgacoka ũiguĩte nĩ ngũmicĩte mũciĩ mũno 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 mũno. Reke tũigue Nyerere nake ũrĩa augire ũndũ wĩgiĩ ukabila gũkũ Kenya. Wakati tunafanya kazi katika jumuiya ya Afrika Mashariki, sisi watu wa Uganda tulikuwa tunajuana kwa makabila yetu na tunatajana kwa makabila yetu. Watu wa Kenya walikuwa wanajuana kwa makabila yao, huyu ni Kikuyu, huyu Mjaluo, huyu Mluhya, na wanatajana kwa makabila yao. Watu wa Tanzania walikuwa kabisa kabisa hatujui makabila yao. Waingereza na jeuri yao yote wametawala dunia. Wafaransa na jeuri yao yote wametawala dunia. Wajerumani na jeuri yao yote wameipiga Ulaya. Leo wanaungana kuwa taifa moja. Nyinyi Waswahili, vinchi vidogo vidogo hivi ya watu 27 milioni mnazungumza makabila. Mnazungumza lugha ya makabila. Mtuingize katika karne ya 21, mnapanda basi la makabila. Lakini tunaanza kuzungumza ukabila. Tunataka tuchagulie mtu ambaye anajua kwamba huko ni mpumbavu na ni hatari huko. Mwalimu Julius Nyerere no ũrĩa arekĩrĩria akauga atĩ ũcio nĩ ũrimũ. Gwekĩte ũguo kĩama gĩa CCM nĩ kwarĩ na mbara, tondũ andũ makĩenda kũgĩa na mĩthingi ya ũndũrĩre. Agĩtwo gũkĩa kwarĩ 1995 kĩu ũguo nĩyo aragia. Rĩu magĩetha candidate ũrĩa warĩ arũgame, no oigaga atĩ mtuchagulie mtu ũngĩona ũrĩa araikia. Ta rĩu abitu kana atumia kũrĩa tũrereirwo makĩenda gũcuka mũndũ mekaga ũguo. Ndona akiuga atĩrĩrĩ, mtuchagulie mtu ambaye anafahamu ya kwamba huko ni rĩu ageka ũguo, huko ni upumbavu. Akĩenda kuga ithuĩ gũkũ ũhoro wĩgiĩ gũkĩingĩra ũhoro wa ũkabira mũrimũ mũtheri. Rĩu ũcio nĩ president, na hĩndĩ ĩyo nĩ aritaĩte wĩra. Beatrice, kũrĩ kaũndũ tũngĩthoma? Maũndũ maingĩ tũngĩthoma hau, no ũndũ wa mbere njuge thĩna witũ Kenya ti andũ, ti mũgĩkũyũ ũrĩa ũrarĩma kũrĩa mũciĩ. Thĩna witũ gũkũ Kenya nĩ ithuĩ atongoria, nĩ ithuĩ twendete kwaria ndeto icio cia ũkabila, na twanjagia twamenya rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda gwetha itĩ cia gũcokerera mawĩra maitũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũririkanaga harĩ mũgĩkũyũ na harĩ mũbaruya na kwarĩ na mũkalenjini na kwarĩ koguo niĩ ndimblĩmaga andũ arĩa me mĩciĩ-inĩ, tondũ ũmũthĩ ũyũ kwĩna Agĩkũyũ Bungoma, kwĩna Agĩkũyũ Kitale, ĩ matiraikarania na andũ acio. Nĩ maririkanaga nĩ Agĩkũyũ, ona matiũĩ Central nĩ kũ, tondũ aciarĩirwo o kũu na akererwo o kũu. Ũngĩthiĩ Coast kwĩna Agĩkũyũ, kwĩna Njaruo, ĩ matirarũgama o kũu na magathiĩ na mbere. No ririkanagia mũndũ ũcio mũtongoria ũrĩa wĩ harĩa igũrũ. Nĩ ũthiaga kana mwanasiasa ũrĩa ũrenda rĩu gwĩteithia agathiĩ akanjia akauga ithuĩ Baruya ithuĩ tũhana nona. Ngũkũhe mfano Dagoretti North nĩ thiaga rĩmwe ngariganĩrwo ona rĩa kũmera nĩ ũndũ wa rĩrĩ Mũbaruya ambagia agakũria wewe Wambui no wathiĩ kũu wamera niĩ ndĩ Wambui ĩto mwanasiasa ũrĩa ũngĩ ũrahũthĩra rĩu tondũ nĩ njaragia Gĩkũyũ na ngaria Kĩbaruya na maybe na kabira icio ingĩ no tondũ nĩ arenda kũhĩtũka na kũhũthĩra Baruya agathiĩ akauga we wĩtagwo Wambui. No rĩu waruta ID yaku na maũndũ marĩa maku mothe na mũciari waku makarigwo Wambui ũyũ rĩ na baba wao ena gũkũ Rugari rĩ na baba wao nĩ araria Kĩbaruya rĩ na nĩ tũrona e mũciĩ kũu Rugari rĩ nĩ Wambui wa mũthemba ũrĩkũ. Koguo nĩ ithuĩ wanasiasa nĩ ithuĩ tũthũkagia bũrũri ĩno wothe nĩ ithuĩ na tũtikagerie kũrehe andũ aitũ haha tondũ ona Nairobi ĩno rĩ ũkabira warehe Nairobi gwĩka atĩa naguo ona we Mũbaruya ka we Mũgĩkũyũ ka we ndũ ndagĩka ya mũico rĩ mũndũ ũrĩa ũraikara kũrĩa itũũra-inĩ rĩ ndoĩ neighbor yake nũ na korwo nĩ akire nyũmba korwo nĩ Mũgĩkũyũ wakire nyũmba rĩ na nĩguo njĩraga andũ aingĩ rĩ no ũraikara nyũmba yaku 90% nĩ andũ arĩa maumĩte na nja koguo wĩ wiki na andũ acio wauga mbu rĩ no ũraumĩra ti andũ acio. Koguo rĩu kĩũndũ kĩu kĩa ũkabira gĩũkaga o rĩrĩa tu tũrahũra siasa. No maũndũ maya mangĩ social contracts iria tũkoragwo nacio na mathĩna maitũ ũrĩa tũkuaga na macakaya maitũ na maũhiki maitũ tũthiaga hamwe. Ũgakora andũ nĩ mauma mbathi Agĩkũyũ nĩ mathiĩ gũteithia ũrĩa ũngĩ kũrĩa Western kũheana mũhiki kana kũgũra mũhiki matitaraga mbeca na nĩguo njoragia andũ we rĩu wanjia warĩkia maũndũ macio mothe nĩ wĩyũragia mbeca ici wacikua atĩa no wakũne mbeca school fees ĩto Mũgĩkũyũ kana Mũbaruya hĩndĩ ĩyo ũkabira ũkagĩra ha tondũ rĩrĩa wĩna thĩna ndũririkanaga ũguo mũtongoria auga haha matatũ ndũragia no ũraingĩra matatũ ĩno yakwa ũguo niĩ njũragia mũndũ wa boda ndaikarĩra boda ndĩmwĩraga we wĩ ũ nĩwamenya wakua ũ akarigwo ngamũria okay rĩrĩa mũkuanaga rĩ he mũndũ ũkũragia kana we Mũgĩkũyũ amba umĩre nyambe ũgue na Mũgĩkũyũ to boda na ngaikarĩra boda na ngakũrĩha mbeca icio igathiĩ igateithia mwana waku ndũnarora kana nĩ mbeca cia Mũgĩkũyũ kana Mũjaruo kana Mũbaruya warora nĩ mbeca cia Mũkenya ũrĩa wa twateithania. Atĩrĩrĩ tuta nĩ political science Maiko tũrarorire kũratuĩka atĩ nĩ ũkabira nĩ tenderpreneur atĩ mobilize mwena wa Jaruo ũũ nawe mwena ũyũ wa Gĩkũyũ mamobilize ũũ gĩtũmi nĩ ũkĩendia tigiti ũthondeke birioni na niĩ mwena ũngĩ wa mwena wa kĩama kĩa ODM nĩ ngĩendia no ndagĩka ya mũico nĩ atĩ wakorwo nĩ Jaruo kana Gĩkũyũ ona kwĩna mathĩna ma irio mathĩna marĩa mothe menamo atĩ kĩrĩa kĩramamakia mweri 8 nĩ atĩ kana ndonga yao nĩ ĩgathana koguo nao atongoria magakindĩra ũkabira. Ndĩritũ he kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ in political science ũrauga tũmĩtaga ideology na ũngĩrora ideology cia ciama iria nyingĩ twĩ nacio one ta rĩu ũngĩrora ideology ya Jubilee ũrore ya CORD ũrore ya NASA nĩ ũkuona almost gũtirĩ ũtiganu mũnene. Hena ideology ideology ya ciama ici rĩ no ta ũrĩa tugaga ideology yao nĩ ya ũkabira na nĩgetha mahũthĩre ũkabira ta kĩndũ kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ as a tool for mobilization magalvanize. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ gũtirĩ mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ NASA nĩ ĩrenda kuoya thirikari marerwo atĩrĩrĩ nĩ mera ici cirenda gũtũruta wathani-inĩ nayo mwena wa NASA rĩ marerwo atĩ matirerwo nĩ Jubilee ĩ ũtongoria-inĩ marerwo ĩhĩ nĩ Gĩkũyũ gĩkĩ tũtarenda gĩthiĩ na mbere gũtuĩka atĩa gũtũikarĩra kĩaregeire itĩ-inĩ kĩaregeire itĩ-inĩ koguo mwena wa NASA maramobilize makaiga nĩ Gĩkũyũ nao mwena wa Gĩkũyũ maramobilize makaiga atĩrĩ nĩ tũgitĩre ũthamaki koguo ti ciama Ciama nĩ kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ nĩ camouflage. Ona ũngĩrora wanasiasa aingĩ ta rĩu ona twatiga atĩrĩrĩ ũgĩkũyũ rĩu waingĩra ningĩ ũgĩkũyũ rĩ nĩũgũkora rĩngĩ kwĩna andũ a Mũrang'a, kwĩna andũ a Kiambu, kwĩna andũ a Nyĩrĩ, ĩ arĩa magayanaga andũ a mũtwe, andũ a mũtwe, andũ a magũrũ na a gĩthũri. Gũtirĩ kũndũ makoragwo. Gũtirĩ kũndũ makoragwo. Andũ a Kĩrĩnyaga. Rĩu aya makoragwo mahuana the Samaritan. They are not Jews, they are not Gentiles. Nĩ hau mũhaka-inĩ. Rĩu gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano ta rĩu ona ũngĩrora gũtirĩ issues irario rĩrĩa andũ me TV-inĩ ta rĩu ta haha no maima na hau thutha magathiĩ kwĩra andũ ao nĩtũgitĩre ũthamaki. Nacio mera citũ ikerwo atĩrĩrĩ telo kũming'ato nĩ kuga telo ikao gũtuon nĩ kuga nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ ũthamaki gũtirĩ hĩndĩ ũkaheo nĩ wa kũrũĩra. So rĩu warora ũguo na wacoka warora ta ũguo ũrĩa president acio president erĩ maiga ũngĩrora hĩndĩ ciothe after every 10 years thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tũkoragwo tũgĩthondeka kabira njerũ. From 1979 gũgĩthondekwo Baruya. No gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo Baruya, gũtirĩ kabira gĩtagwo Baruya. It is either wĩ Mũtiriki, wĩ Mũmaragoli, wĩ Mũbukusu. Cigĩcokanĩrĩrio ciothe 1979 census gũgĩthondekwo kabira gĩtagwo Baruya. 1989 census gũgĩthondekwo kabira gĩtagwo Kalenjin. After every 10 years 1999 gũkĩgerio gũthondekwo kabira gĩtagwo Suba. Kabira gĩtagwo Suba magĩcreaterwo nginya district yao getagwo Suba district na magĩthondekerwo nginya thibitarĩ yetagwo Suba district hospital ĩkĩ backfire. Nona rĩu nĩtũrathondekire rĩrĩa tũrageria kũnina nĩ tũrathondekire ningĩ ĩngĩ ĩtagwo Makonde. Wathiĩ thukuru ta rĩu ta niĩ ndĩritũ kũrĩa thomeire kuma ndaingĩra standard 1 nĩ ndabundithirio mother tongue na ndabundithirio Gĩkũyũ. Koguo rĩrĩa tũrageria kũnina ũkabira ũngĩrora nginya tondũ wakũrĩire Longonot ndakũrĩire Longonot ũngĩrora ta rĩu kũndũ ta Tanzania mũruti wa wĩra wa thirikari na ũmenye thirikari is the biggest employer waima college akorwo wĩ mwarimũ mũndũ apostagwo o kũrĩa ũgapostwo. No rĩu gũkũ bũrũri ũyũ akorwo wĩ mwarimũ mũndũ ambaga gũpostwo kwao. Koguo tũkamba gũthondeka block ya andũ a Western against andũ a gũkũ kũngĩ. Na ũngĩrora Tanzania kũrĩa mũndũ apostwo gũthiĩ kũrutĩra wĩra nĩguo athiaga akagũra gĩthaka na agaikara kũu. No rĩu gũkũ twambire tũkĩ regionalize tũkiuga ithuĩ twĩ andũ a Central, andũ a Central nĩ maikare Central, andũ a Nyanza nĩ maikare Nyanza, andũ a Western nĩ maikare Western. Rĩu nginya ũkona nginya thukuru mwana waku angĩtwo thukuru ũrore atĩ nĩetwo Central na nĩ wa Gĩthumo ũkona mũciari ũcio anjia kũrĩra. Rĩu tũkĩaga kahinda ga kũ interact. Rĩu andũ matongoragio nĩ kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ myth. Makĩrwo mera nĩ cia gwĩkĩra kĩnyatha, makĩrwo mera ciguana, kĩrwo mera nĩ andũ a ngima kũrugagĩra ngima kĩraĩ-inĩ gĩgathamba. Thamaki nĩ cia mera, thamaki nĩ cia mera, thamaki nĩ nĩguo witũ. Rĩu ũkona maũndũ mau rĩu mwana agakorwo akũrĩte o atarĩ ona mera. Rĩu kĩrĩa gĩothe erwo kĩgiĩ mera akona tarĩ guo. Rĩu rĩrĩa akona mũmera ũkona nĩ amaka. No ta ũrĩa Palestinian ta rĩu ũguo ũrĩa aigire Israel Palestinian ciana cia Palestine Palestinians kuma e mũnini akoragwo abundithĩtio atĩ mũndũ mũũru nĩ Mũyahudi. Akeragwo nginya ndũrĩ irio ici kana njĩke Mũyahudi oke acirĩe. Rĩu mwana angĩkũrio ndarĩ ona mũmera rĩu maũndũ marĩa aiguaga nĩ mera iguana nake kũrĩa gwitũ nacio matirĩ mona Gĩkũyũ akerwo Gĩkũyũ nĩ gĩici. Rĩu nake agakũra etĩkĩtie ona Mũgĩkũyũ ũkona nĩ anjia kũgitĩra indo ciake. Onakorwo nĩ karamu. Onakorwo nĩ karamu akona hai karamu gaka nĩ gega. Aboroga mbere na njikania mũno tũgĩkũra tweragwo atĩ niĩ rita rĩakwa rĩa mbere kuona karai ga cuma ndeirwo karai ga cuma nĩ kamera na atĩ methambagĩra ho na no kũmarugagĩra makarugĩra ngima ho na magakarangĩra thamaki ho. Mũgakũra mũthomithĩtio maũndũ mangĩ. Ũhoro ũcio gũcoka ũngĩenda kũgĩa gacĩra rĩ mũndũ nĩ gwatamaga niĩ nĩ ndemire gakwa ndamwĩra ũkabira nĩ wĩra na mũrege kana mwĩtĩkĩre gwitũ thaa ici rĩmwe andũ arĩa matũrĩmagĩra arĩa angĩ makamaga nĩ mbaruya ici tũikaranagia nao ona weka atĩ ona ũngĩthiĩ kũ andũ a twĩ nao Na ndikuona atĩ reke njuge ta rĩu ũguo Nyerere aria rĩ mĩaka 20 noguo Mabuguri araririe niĩ ndona tarĩ wiru ũngĩnjũria ĩni Nyerere ũguo aria rĩ na ũguo Mabuguri araririe rĩ na arauga twĩ mbere rĩ kaĩ matarĩ matũkinyĩra na makoragwo hamwe. Ũkabira nĩ rĩera tondũ rĩrĩa tũragĩire devolution tũragĩa 47 counties gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo procurement manager wa Bungoma nĩ Mũgĩkũyũ na andũ ũngĩthiĩ Kiambu ũkore procurement manager nĩ Mũmbaruya. Bũrũri ũyũ no ũkũre gĩkabira o ũguo hana. Rĩu rĩ president tene witũ arakoragwo na hinya nĩegũkũhe ĩka 10 akũhe ĩka 100 rĩu ũguo ona ũngĩenda ndangĩkũhe tĩri wa irebe arute kũ gatiba karegire. Koguo oguo tũhana rĩ wagũtemere kwao ndinoiga ũguo ĩ tũratuga president agĩa hinya mahinya ma Uhuru maratema nguo maratema andũ aratigwo na nduthi na bendera na gũtirĩ kĩndũ aratigirwo nakĩo. Koguo rĩ andũ mangĩkorwo manyitanĩte rĩ gũtirĩ ũkabira ũngĩkorwo ho tiga nĩ haha mheshimiwa okire na ndoka twarĩrie ũkabira rĩ ũkabira ona ũngĩkorwo wĩ yothe ukorwo nĩ ũratũma andũ marute wĩra. Njaruo igakĩũria atĩrĩrĩ gĩkĩ ngũgũra mbathi atĩa na ithuĩ tũtigerie tũgũre mbathi. Nĩngũrika 2007 nĩrĩa kwarĩ mbara ndahũrirwo nĩ mũnjaruo wĩ Gĩthumo akĩnjĩra atĩ ndũkĩre mũndũ ũmwe wa mbathi matũiyĩra na ithuĩ tũtirĩ na ũhoro gĩthurano nĩ gĩthirire. Rĩu rĩ ũkabira mbathi nĩyathire cigũkĩaga gũthiĩ nĩkĩ akĩrĩ biacara. Ndakwĩra ona Limuru hĩndĩ ĩyo kwarĩ mbara 2007 he mĩgũnda ya macani ya Unilever nĩ ũndũ wa mbara ĩyo yarĩ kuo andũ arĩa nĩ magĩcokire kwao. MD wa Unilever agĩtũma DC wa Kiambu mathiĩ makanitha-inĩ matangathe kwĩ na nabathi 3,000 cia atui a macani. Magĩtangatha mĩeri 2 andũ arĩa magĩragwo nĩ mbathi magĩcokagio. Ithuĩ tũtirutaga wĩra ũcio ithuĩ tũrĩ athũngũ arĩa nĩo magĩrĩirwo marute wĩra ũrĩkũ marute wĩra ũcio. No korwo no twĩtĩkire andũ makaranĩria ũguo mheshimiwa oiga ũkabira ndũkoragwo wĩho atĩ ũguo mũnene. Ta rĩu tweka gĩthurano mweri 8 rĩ ũcio ũngĩ nĩ mũtherero ũgoka 2022. Ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ya mbara he mũndũ oigire ngari yakwa ndĩkũrũngwo nĩ mũnjaruo handũ etagwo Kaburi agĩtwarĩra mũndũ wĩtagwo Kĩgondu. Kĩgondu akĩmwĩra tiga hũhi Omondi kuja tengeneza hii gari atikĩrĩ wĩra wa Mũgĩkũyũ nĩo moĩ kũrũnga rĩngĩ wĩra wa gwathana rĩ ũrĩ ona hinya mũno. Ũguo nĩ tũronire mwanake akĩanjia gwathana ũngĩũria mheshimiwa ũguo aiyũrĩte mbuĩ mũtwe o ũndũ ũmwe na ũthamaki ndũkoragwo wĩ mwega nĩ kwĩrirĩria ona Obama noguo tuona nĩ kwĩrirĩria mũndũ eriragĩria. Koguo rĩ korwo kabira no itũteithie aya mathane aya matuĩke ndagĩtarĩ aya matuĩke arimũ no korwo wĩra ndege ĩyo ona he ũngĩtonya ndege-inĩ ndege-inĩ nĩ ĩrĩ pilot na nĩ ĩrĩ airĩtu maheaga irio na kũu thutha othe matikoragwo ndege-inĩ ona kwĩna maikaraga kwa economy ndege ĩmwe. Korwo tũngĩtua Kenya tũrĩ o ndege-inĩ ona mũndũ ũmwe Mũnjaruo Mũmbaruya Mũndigo Mũikamba no tũkũruta wĩra. Ũrauga ũkabira nĩ mwega twĩraga andũ aya ici aya nĩ arũgũrũ njaruo ici thũ ici tũrĩ o mokire gwitũ. Nĩ guoya tũkoragwo tũkĩendia aca akĩrĩ ageni we ũngĩthiĩ Gĩthumo ũngĩũrwo mũndũ tatua Nairobi ĩ Gĩthumo ĩ nĩ ithuĩ twathire mangĩtwĩtaga atĩa ĩyo nĩ oki na nĩ twamaingĩrie andũ marute wĩra me hamwe no gũkĩgĩa kaũndũ kau ga gwathana na gwathana gũtikoragwo kwĩ haha kana harĩa tu no gĩtigimwo. Koguo ngwĩciria tũngĩthiĩ ũguo tũthiĩte rĩ na tũgĩe na devolution rĩ Mũkĩrĩnyaga aikare o kwao rĩ nĩguo ndĩrona tũgĩthiĩ wega. Atĩrĩrĩ wakiri andũ mende kana matiende wathani ũgũtũra ũrũraga gatagatĩ-inĩ ka Agĩkũyũ numbers Baruya Njaruo Kalenjin na Ikamba angĩ nĩ kũrota angĩ nĩ others. Yes rĩu rĩ ĩyo nĩ fact ĩyo nĩ fact ĩwe andũ mende kana matiende a notorious fact atĩ ndũrĩrĩ icio ibatiĩ gũikara kĩmenyaga a notorious fact no no ngwenda ku expound kaũndũ kau na nyambĩrĩrie barĩa mũthuri atigira nĩwe gwĩtwa Gĩcini. Niĩ ndĩreciria gũtirĩ kĩndũ kĩega Ngai atũgere ta ũkabira na niĩ ndĩ Mũkĩrĩnyaga Ngacoka ngaigĩrwo ngũriinĩ ya Agĩkũyũ. Tondũ nĩ mũthiomaga. Tondũ mũtĩra Agĩkũyũ. Nokorwo nĩwe others. Kĩrĩa arageria kuuga nĩ others. Ona twageria kũmwetha haha ndahona. Rĩu agĩkinga. Na kana gakwa karĩa kanini na kenda mĩaka ĩrĩ na nuthu rĩu. Nĩ ndĩrakathomithirie rwĩmbo. Rũrĩa rwainagwa tene. Ũngĩrio atĩa? Kana ũrĩ Mũgĩkũyũ. Ati ũngĩoya moko na igũrũ uge niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Wagathomithirie ũguo? Nĩ ndĩragathomithirie. Nĩ karaina rĩu? Ũgĩũka ũkĩinĩra ũũ gakamaria moko na gakainaga. Kwaga moko na igũrũ. Gakauga niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Tondũ there is nothing wrong na gũtuĩka Mũgĩkũyũ. There is nothing wrong na gũtuĩka Mũkalenjin. There is nothing wrong na gũtuĩka Mũmera. There is nothing wrong na gũtuĩka na Mũmakonde. Problem yũkagĩra rĩrĩa niĩ ndatuĩka nĩ ndatuĩka Mũgĩkũyũ na ndabũthĩra position ciakwa ya Ũgĩkũyũ gũkandamiza kana kũhunjumu mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kũmũhotomia kĩhoto gĩake. That is where the problem begins. Na problem ici ĩretagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Senator Alachi na arĩa mangĩ me thĩinĩ wa political class. Nĩ ũndũ andũ aya nĩ matũthĩnirie, nĩ matũiyaga maitho, the politicians. Ũngĩcotheria Mũgĩkũyũ, for instance, tuge ta rĩu kũrĩa Kiambu, tuoe example ya Kiambu, no tũgũtinda tũkĩgweta andũ marĩtwa. Gwa Gĩcini. Gwa Gĩcini. Politician ya Kameme augaga nyinyi watu yangu mnajua tunakula shida pamoja. Nĩ mabotire kũgeria rhetorics ati they are part and parcel of us. We aramukaga akauma Karen, akauma Runda, akauma kũrĩa arauma Muthaiga, akathi kũmoya kura Dagoretti Corner. No rĩrĩa akinya Dagoretti kũu Dagoretti Corner, arenda kwĩra mũndũ ũcio Mũgĩkũyũ akora kũu, mimi ni mmoja wenu wa hapa. Hĩndĩ ya kura ngambĩrĩria kũ identify na mũndũ egwĩtwa politician senator ũcio oka njĩra. Ngambĩrĩria kũ identify nake ngoragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndĩngĩbota kũmũgitĩra atĩa, ndĩngĩbota kũbũthĩra position yakwa ya Ũgĩkũyũ kana ya Ũmera kana ya kabira ĩrĩa ĩngĩ atĩa kũgitĩra position ici yake. Nake nĩguo arenda kũgitĩra position ici yake. Ithuĩ as Kenyans tũtirĩ twagĩa na a national debate ya kũgeria gwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ tũngĩka kangĩtũreta pamwe. Twĩciragia wa maũndũ marĩa tũngĩka matũtigithanie. I'm trying to say we have never thought of an issue ĩrĩa ĩngĩtũma ithuĩ as Kenyans twĩcirie as Kenyans. Rĩu twecirie ũhoro ta wa mũtu ũrĩa ũthiĩte ũescalate. Ũngĩcũthĩria ũhoro wa mũtu, just to divert kidogo, rĩrĩa Jubilee government 2013 mokaga into power, matwĩrĩ tũkagũraga mũtu 50 shillings. Mũtu ũcio wa 50 shillings wagũragwo nĩ Mũmera, ũkagũrwo nĩ Mũbaluya, ũkagũrwo nĩ Mũmakonde, ũkagũrwo nĩ Mũndigo, na ũkagũrwo nĩ Mũgĩkũyũ wa Kĩrĩnyaga. Ũmũthĩ mũtu o ũcio ũrauma 180. Andũ acio nĩmo maragũra mũtu o ũcio o ũguo. Gũtirĩ supermarket cia Gĩkũyũ. Gũtirĩ supermarket cia Makonde. Supermarket cia Makonde. No tũrenda kwĩria atĩrĩrĩ, tũngĩgakinya mũtu tũkagũraga ciringi 180, where did the rain start beating us? Tũngĩkwĩria atĩrĩrĩ, thirikari yarĩ na project ĩrĩkũ kana yarĩ na mũbango ũrĩkũ wa kuga atĩ nĩkendagia mũtu 50 shillings na nĩ ũrauma 80. Twese ta Galana Kulalu tũrie atĩrĩ, investment icio yekire atĩa? Twese investment iria cingĩ mbeca ciũrĩte. No tondũ thirikari ĩratongorio nĩ Mũgĩkũyũ, ona ũgoka wĩrwe Galana Kulalu yarĩ yagĩrĩirwo nĩ kũruta the 40 million bags of maize every season, na ĩtiraruta na mbeca nĩ ciatuĩkire expended. Ndũngĩtĩkĩra kuona atĩ mbeca cia bũrũri nĩ ciorire. Tondũ ũngĩũka wĩrwo nĩ tuta, ũkuga tuta nĩ mũmera ũrabũra thirikari ya Gĩkũyũ. Ũkonaga rĩu even issues that can join us ta ya mũtu, we are still having divergence. Kana thibitarĩ. Kana thibitarĩ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ niĩ ndĩrarora tuta ngamũrora ta Mũmera, ndarora Senator Beatrice ndamũrora ta Mũbaluya. Ndĩrathire gwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ policy ĩrĩkũ Beatrice Arachi angĩũka nayo ya gũtũma mũtu ume 50 shillings? I am so fixed and glued to the tribalism. Ũkonaga rĩu nĩ tũrabũthĩra tribalism ũcio gũ prejudice kana kũhotomia o ithuĩ ene. Na andũ arĩa makoretwo matongoretie mbara ĩyo na debate ĩyo nĩ politicians. No na ithuĩ nĩ twetĩkĩrire. Tondũ ndĩrathikĩrĩria Kameme kamwe mũthenya wa ira, ndĩkũgweta rĩtwa. No ti gũkũ. Ndĩrathikĩrĩria Kameme na nĩ mwekire wega mũthenya wa Jumatatũ, Monday. Ũkĩaria ũhoro wa responsible journalism. Ndathikĩrĩria Kameme kau, ti gũkũ gwitũ, ti gũkũ tũrĩ. Ndathikĩrĩria ndaigua makiuga atĩrĩrĩ, kama wega mawoni ma andũ. Rĩu mũndũ marathia maoni na marathumirwo kameme nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ inyuĩ Agĩkũyũ mona mwathiĩ na mbere na voters apathy mona mwambĩrĩrie kũgayania kĩama kĩa Jubilee mũkĩgĩe independent andũ arĩa me mũng'ethanĩro mangĩgacinda ũrĩa mũkona nĩ inyuĩ mũĩ. You see the agenda that is being pushed. Ũcio nĩ journalist ũthire oya mĩario athoma message iria iroka nanĩrĩra andũ makiugaga nĩgetha ũcoke harĩa waihũra rĩ ngũrie kĩũria tondũ nĩ waria ũhoro wa mũtu rĩ no korwo Uhuru na Ruto maikarĩte thĩ makongerera mũtu. Uhuru na Ruto nĩ manyitĩte mbathi ĩno ngari ĩno kĩgara. Ngacokia kĩũria kĩrĩa ndakũria president tũmũthurĩte na nĩwe witũ ithuothe rĩ no aikare thĩ oige mũtu wongererwo. Mũtu aturio kauma 50 shillings koguo angĩkorwo nĩ arĩ na capacity ngũrie kĩũria rĩ aigana wĩrĩte mũtumia waku nĩngũka na nyama no ũkaga gũka nayo. Nĩwanjũria kĩũria atũrirwo kauma 50 shillings koguo arĩ na capacity kana ability ya kũruta mũtu kuma kũrĩa warĩ ũke 50 o ũguo augire ume 50 no kũruta 50 no ũguo araugire ũkinye 100. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa policy ciria irapropagatwo nĩ thirikari. No Uhuru atagĩathanaga atĩ nĩgũkagĩa kirangasi nĩgũkagĩa drone macio nĩ maũndũ ma ũndũire. Kaĩ thirikari yake ĩtabotaga gũ plan ahead kaĩ drought yatũkire yatũnyitire by surprise. Ndikwaria ũguo ndikwaria ũguo drought yatũnyitire by surprise. Nyendaga rĩrĩ nyendaga tũgakorwo na solutions cia bũrũri. Ndihotaga gwĩka politics na maũndũ maingĩ. Ta rĩu thaa ici kwĩna thĩna wa irio. We Kĩrĩnyaga thaa ici rĩ nĩ andũ aigana matigĩte kũrĩma mbembe makahanda mĩcere. Tondũ gwitũ Western rĩ nĩ twatiganire na ũhoro wa mbembe ithuĩ nĩ tũhandaga igwa ũgathiĩ mĩgũnda mĩingĩ. Koguo ona tũgĩcaragia solution biũ biũ rĩ no mũhaka ũcoke kwĩ mũrĩmi ũmwĩre atĩrĩrĩ thĩna ũyũ wa food security rĩ nĩ thĩna twagĩrĩirwo kũrora ithuothe. Na ndirikanaga nĩ ndarehete bill ya food security na hĩndĩ ĩyo ndaugaga tũthondeke committee o county ĩkorwo na committee yayo na committee ĩyo rĩ wega waku nĩ kũrehe early warnings atĩ thĩinĩ wa county ya Kakamega thaa ici nĩ tũrona mbura ĩno ũrĩa ĩraura rĩ na seasons nĩ mũrona ũrĩa cihanaine rĩ ta tene atĩ ikamba thaa ici kũngĩakorwo na riũa na kũrĩa kwĩna mbura nĩgetha andũ mahande. Seasons have changed koguo policies must change. Thaa ici nĩ tũraria ũhoro wa counties you have devolved agriculture. Rĩu ona twanjia mbara ici ciothe rĩ in the end of the day tũkwanjia kuga nĩ mũnene no mũnene nake akwĩre agriculture devolved kĩrĩa athondekaga nĩ policy ngamũrehera na niĩ ngamũteithia. Ũndũ ũcio nĩ twagĩrĩirwo tũrore mũno. Ta rĩu thaa ici nĩ ũndũ wa nĩ makiuga nĩ ma zero rate anga nĩ ma wage no niĩ ngoria atĩrĩrĩ nĩ warĩkia kũ wage ndũkehe mũrĩmi ũcio ũrehaga mbembe ambe athiĩ a import mbembe ici. Why bring in now the middle class ithuĩ tũthiĩ tũ import mbembe korwo nĩ iria rĩrĩ rĩna thĩna rĩ ndũ zero rate milk products for some time ũnyihie thogora ũcoke ũmenye ũrĩa ũgwĩkĩra checks and balances cia kũ make sure dairy board nĩ ĩrarũgamĩrĩra nĩgetha andũ ningĩ matikarehe excess importation ũgakoraga ningĩ mũrĩmi no ekũrĩra. So those are just short term. Atanoka kũrĩ kũratuĩka atĩ tondũ kũu nĩkuo mbia cia siasa ikuma o kũrĩ ciama ciothe ndũ andũ arĩa njugaga moka biacara cia thirikari rĩ tiganai na NASA na Jubilee rĩu rora andũ tondũ hĩndĩ ĩyo mekaga biacara marĩ othe ha hamwe. Guo ndauga atĩrĩrĩ nĩ kuonania atĩ Akenya atĩ rĩu twerekeire mweri 8 na maũndũ marĩa mahutagia Wanjikũ makorĩra haha gatagatĩ-inĩ gũgoka tu tondũ kwĩna kang'aragu akarorwo ũrĩa gekũninwo gĩthurano gĩthurano Wanjikũ tondũ ndarĩ thĩna na ng'aragu rĩ agathiĩ na mbere na kũgĩa na ng'aragu tondũ ndathura ndarĩ atĩ Wanjikũ no rwĩmbo ainire thutha wa mĩaka 5 akamacanjwo igo kwĩna gĩthurano no maũndũ magathiĩ na mbere. No rĩu ngũrie Nderitu na wewe Wanjikũ ũmwĩre tũtikinyĩte handũ ningĩ twĩyũrie onawe Wanjikũ ũrenda atĩa. Niĩ ona ndĩ kabogo. Wanjikũ nĩamenyaga kĩrĩa Onawe endaga. kabogo rĩ ndũkinyĩte handũ mĩaka ĩno ũreyũria atĩrĩrĩ njũkĩraga ngathiĩ ngarehe mũtongoria mũtongoria okorwo ndarutĩte wĩra mĩaka ĩno 5 rĩ he bata ona ngĩhe 100 ndĩmũcokie tondũ ona rĩmwe nĩ mũblemaga politician no mũkariganĩrwo o andũ acio arathiĩ ho rĩ acio nao tũmahoere Ngai na ningĩ akĩhingũre Mũndũ arore atĩrĩrĩ, makuũke thĩinĩ wa maũndũ maya mothe ndĩreka nĩ maica makwa ndĩrarora. No ti gũka atĩ nĩ ũndũ wa igana kana merĩ atĩ rĩu nĩ ndagũcokia tondũ nĩ ũheire 300 na ũyũ ũngĩ nĩ ahe 100. Hau nĩ tũkũhoera andũ aitũ onao mahingũke hau. Ngwĩciria tu cia ngwĩciria ũhoro wĩgiĩ irio rĩ, ũhoro wĩgiĩ irio he ciũria twagĩrĩirwo kwĩyũria, senator, tondũ wa mbere rĩ, bũrũri ũyũ nĩ tũrĩ every year kwĩ andũ magraduataga kuma Egerton University, Kenyatta University in agriculture. Twĩna ma professors a agriculture, twĩna andũ a extension all over the country, twĩna andũ a agricultural economics arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩ project makaiga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ rĩ tũhũthagĩra mũtu ũigana ũna in a day, tondũ nĩ moĩ nĩ twagĩrĩirwo kũmenya ta bũrũri atĩrĩrĩ nĩ tũhũthagĩra cukari ũigana atĩa in a day. Na ũkũmenya atĩ tũhũthagĩra mũtu ũigana ũna in a day, tũgacoka tũkamenya nĩ tũhũthagĩra cukari ũigana ũna in a day. Koguo no tũhote gũ project that in the next 3 years nĩ tũrenda cukari ũigana ũna for our own domestic consumption, nĩ tũrenda mũtu ũigana ũna. Ta rĩu for example, bũrũri ũrĩa mũnini biũ ta wa Israel nĩ ũkoragwo nginya ũkĩmenya nĩrĩ ũgakũria njũgũ karanga. Ta rĩu rĩrĩa maramenya nĩ gũgakorwo na mũbira wa World Cup, makamenya atĩrĩrĩ andũ arĩa marerorera mũbira rĩ nĩ magakorwo makĩrĩa njũgũ karanga. Koguo no makamenya kahinda-inĩ kau rĩ nĩ megũkorwo magĩkũria njũgũ karanga ĩiganĩire. No thĩna nĩ rĩrĩ, Mũgĩkũyũ aigaga atĩ ũngĩgakora nguru metha-inĩ ũmenye hau ũguo hena mũndũ, tondũ nguru gũtirĩ ũrĩa ĩngĩyoya ĩngĩ metha-inĩ. Nake mũthuri akaiga atĩrĩrĩ, ukiziona zaelea ujue zimeundwa. Na mũthũngũ akaiga atĩrĩrĩ, in politics things don't just happen, they are made to happen. Ona ng'aragu ĩno nĩ politics. Na rĩrĩ, mũgĩkũyũ ũcio agĩcoka akiuga atĩ ona ĩkĩgĩaga mwene nĩekaga. Ndĩna ũma he mũndũ ũkoragwo ũikarĩte handũ ndarenda gũthiĩ kũrĩma mũgũnda, no kĩrĩa ĩkaga no gũtha karata nĩgetha kũgĩe na ng'aragu. Ta rĩu no ũguo kwĩna ng'aragu, I'm very sure he handũ cukari ũrĩ ho nĩ ũroka, he handũ hena mũtu wĩ iria-inĩ rĩu nĩ ũroka. Na nĩkĩo wonaga gũtirĩ mũndũ, tondũ ta rĩu twĩna minister for agriculture. Nĩkĩĩ kĩngĩtũma tũgĩe na ministry of agriculture angĩkorwo Kenyans nĩ ahũtu? Nĩkĩĩ kĩratũma atĩ minister ũcio ndarahota gũ project? Na nĩkĩo ũrona kũrĩa kũrarĩ kũrĩa kũrakũragio mbembe gũtirĩ mũndũ ũrakũria mbembe, tondũ nĩ maramenya nĩ ngũruta wĩra mũnene mũno gũkũria mbembe, no ngĩthiĩ kũgetha rĩ mbembe ĩno ikũnia rĩmwe rĩ, cost of producing that maize in a bag nĩ ciringi 2,000, no ngĩthiĩ kwendia rĩ ngũkorwo ngĩendia 1,000. No ũkorwo tũrendwo tũkĩrage cia GMO. Na maũndũ mau mothe ngũrenge rĩ, mũndũ ũrĩ ngari rĩ, andũ arĩa me haha nĩ marĩ mĩtokaa rĩ, nĩ tũthiaga tũkerwo beturu ĩna ite, tũgaikaranga 80 70 ningĩ ĩkahinya igũrũ. Rĩu kĩrĩa Wanjikũ nake amenyage tũgũthia mũtu kana tware mbere, ũmenye nĩ maũndũ natural. Ona mabũrũri macio ũratũganĩra rĩ, tuonaga TV haha kwĩna flood rĩrĩa kwaira. Athuri na atumia, mũtumia ndĩrenda tũcoke thĩinĩ wa topic ũhoro ũrĩa tũkwaragĩrĩria na ũndũire, ũteti na ũndũire. No before twĩke ũguo Njenga, njuge atĩrĩrĩ, ĩ tondũ arĩmi othe no mararora, na njĩre my brother haha, he ũndũ ũmwe nguga, ndũngĩbũci niĩ kũrĩma mbembe ko ndirenda. Koguo mũririkane Kenya o mũndũ ena title ya tita ĩrĩa ya Israel ya kuga mĩgũnda ĩno nĩ ya thirikari kana kũrĩa Tanzania, niĩ ndĩna right ya kũhanda mĩtĩ kana mĩaka 5 ĩgũkũra nĩ njũĩ kũrĩa ngũruta mbeca cia. Rĩu hau noho Kenya twagĩrĩirwo twĩcokanĩrĩre twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũkĩaragia ũhoro ũcio wothe wa food security rĩ, nĩkũ tũigĩte mĩgũnda ĩno na nĩ nũ ũyũ ũracoka mĩgũnda? Tondũ wathiĩ Central kwĩ hĩndĩ maregete kahawa tigana na Galana, tondũ ona warĩma 1 million acres rĩ, na mbura yoke ũguo ũrona coast rĩ, ona tiga irrigation, there you have the natural rains. Ta njĩra nĩ ũthiĩte Galana thaa ici, nĩ wekaga kũrarĩ na mbembe thaa ici no ci survive na mbura ĩyo ũrona kũu. Koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno mwagĩrĩirwo twĩyũrie atĩrĩrĩ, ũkĩnjĩraga macio mothe rĩ, ũririkana ici ciothe no iũndũ ya maũndũ ma Ngai, atĩ Ngai nĩ ũrehaga mbura, Ngai nĩ ũĩ kĩrĩa mũkũrĩa. Gũkũ Kiambu ndĩrona mwakĩte ma flats mũno, mũkarĩma kũ? Mwetereire wa mũrehere irio kuma Western tũtiramũrĩmĩra na tondũ mũraka flats cianyu nĩcio mũrarehe igũrũ nĩcio rĩu irima rĩanyu nĩ flats atĩ mwĩna andũ megũka mamũrehe rent ĩ mangĩaga nĩ ũndũ wa kaunti maikare kwao mũgwĩka atĩa? Cukari nĩ twakĩhinga Mumias andũ a Mumias tũcoke harĩa tuma na he ũndũ no mũhaka mwĩcirie o ta kaunti. He ũndũ mheshimiwa augire ndona Waira ndũngĩra augire atĩrĩrĩ atĩ Isiraeli kwarĩ kwĩ nyũmba 12 na thĩinĩ wa nyũmba icio rĩ nĩ kũrĩ ĩmwe ĩrĩa ĩragwo atĩ ĩno nĩ ya wathani ĩno nĩ yake na ndona Waira wa Mbarara nĩkĩ gĩtũmi na nĩ ũgĩthiaga kuo na nĩ ũkĩũĩ nĩguo gũkoragwo kũreka kura mĩaka 20 ona nĩ ndĩracoka kwĩ mwĩrĩ ũngĩ no rĩu ũrĩa kũrĩ rĩ ũngĩrora Israel rĩ Israel matithuranaga kũringana na nyũmba icio mheshimiwa arauga 12. No, Israel kũringana na thaa ici mathuranaga kũringana na mũndũ ũrĩa aperformire e jeshi-inĩ. Ta rĩu ũngĩrora president ũyũ wĩho prime minister ũyũ wĩho thaa ici Benjamin Netanyahu in 46 years ago niwe warĩ commander ũrĩa walindire ndege ya hijackwo Sabina ĩtagwo Sabina na ti Sabina ĩrĩa tũĩ haha ndege ĩyo ya hijackwo rĩ niwe walindire gwĩka atĩ arĩ commando na alinda hamwe na prime minister ũrĩa warĩ ho wetagwo Ehud Barak. Koguo Israel mũndũ athuragwo kũringana tondũ thĩna wao ũrĩa mũnene biũ rĩ nĩ mbara. Koguo ũngĩgathurwo prime minister ndũngĩthurwo angĩkorwo ndũrĩ warũa mbara no koneka atĩ nĩ warĩ one of the best generals. Atĩrĩrĩ warĩ wa nyũmba ĩmwe ũngĩthiĩ ũrore lineage yake rĩ nĩtũgũcoka na nĩgũkũrehe ũtuta atĩ nĩ kũrĩ atĩ the tribe of Benjamin, the tribe of nĩũkũmũkorwo thĩinĩ wa ona baba wanyu angĩgũthiĩ rĩ chances cia gũkorwo na kĩnyũthi cio hai. Atĩrĩrĩ reke twambe tuone mawoni ma andũ. Tũgoka mwena wa Twitter tũgakora mũndũ wĩtwo Kamau J Kamau akauga politicians misuse the human nature that God created. It's such an immoral act from them. Let's be wise. Max the Kenyan Viking wendekete gĩkũyũ kĩritũ ĩno arauga ĩno cuba nĩ kũhakĩka maguta tuge maũndũ ũrĩa marĩ. Uhuru nĩaremetwo gũtuĩka mũnene wa bũrũri. Ũcio nĩ maoni ma harĩa tũtigatuĩke nĩ thitina. Nĩ andĩko no rĩu ũkuiga andũ bangĩ magĩcoki mekuga ũrĩa mekuga. Mweri nyanya wĩna mweke wa gũthiĩ kũmũruta. Solomon Ndogo Solomon Ndogo akauga atĩ niĩ nguona ng'aragu ĩno ngwĩciria nĩ maũndũ maya twarĩrĩria twahutĩrĩria ma ng'aragu akauga atĩ nguona ng'aragu ĩno ĩrehetwo nĩ katiba ĩno twĩ nayo tondũ mbeca nyingĩ ciathire mĩcara-inĩ ya ateti. Charles ati Kenyans amaze me. Uga ilikuwa juu no, uga ikiwa juu inakuwa ni a national crisis, but kama iko sawa inakuwa ni issue za Waluya pekee, pretenders. Ati ikiwa ugali ati yatu kima itukaga iyo ni ya Baluya mari akiwa pretenders. Twina Steven Murege akauga atĩ mĩario ĩyo ya Makuvuni ĩbatiĩ kuoywo na ũritũ mũno tondũ Kenya ukabila nĩguo ũninaga bũrũri. Tũgathiĩ gwĩ Gĩcure John angĩkorwo ndagĩtarĩ ũrĩa ũthondekaga mwana wakwa nĩ Mũjaruo ĩ nĩkĩ nguga ndangĩathwo ndingĩathwo nĩ mũmera. Very nice. Kamau J Kamau akauga politicians misuse I think nĩtũkũrorete. Tũgathiĩ Facebook tũgakora Bernard Waburi akauga Njenga geithia maitũ ũcio Elaki nĩwageithio mũno na akauga ndĩmũthikagĩrĩria maita maingĩ kĩmũrĩ-inĩ na nĩaria mĩario mĩega na ya mataro magima. Yes, makwĩrorera na makũgeithia mũno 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 mũno. Reke tũikĩrie nĩtũgũkorwo tũgĩcoka na tũkĩthoma maingĩ marĩa mũratũrehera na mũthenya ũmũthĩ tũraria ũhoro wa ũteti na ũndũire tũkorania atĩrĩrĩ hihi kwahota gũkorwo atĩ ateti arĩa mũrathiĩ kuoya nĩo mararehe ũkabira kwahota gũkorwo atĩ gũtirĩ ũkabira ũcio tũtindaga tũkĩrwo ũhoro waguo na nĩ kwenderio andũ makorwo makĩenderio guoya ũkerwo atĩ Kana nĩ mũgĩkũyũ nĩ ũkũiywo, wathwo nĩ mũjaruo nĩ ũhoro wanyu. No wakorwo atĩ nĩ kwenderio tũrenderio guoya, no ta ũrĩa arĩa twĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio marauga atĩ nĩ wega mũno we ũgakorwo wĩ mũgĩkũyũ na ũrĩa ũngĩ agakorwo wĩ nĩ mũikamba na ũrĩa ũngĩ agakorwo, tondũ ũcio nĩguo ũtũmaga ũcio nĩ ũndũire witũ. No rĩrĩ tũtikareke ũndũire ũcio ũrehe maũndũ mangĩ matarĩ. Nĩ tabarĩra tũrĩa tuigaga atĩ haha tũmũrĩkaga marĩa maraire, marĩa mekuo na marĩa megũka. Tũikĩrie hanini nĩ tũgũcoka kahinda gatarĩ kũnene.